hamwe na maria tukuharirie mohoro Matuuraini. Abunge kuregana na riendekithia ria kanja ya igeranio guku bururi-ini NEC ria kwenda maratathi ma igeranio cia bururi magiragwo kuma ceceni maita meri o muthenya, makiuga undu uyu waya gucungiriria uici wa igeranio. Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza kuria gekinya giikaro-ini kia bunge ya kaunti ya Meru gwitetera hingo ya kwambiriria kwa ndereti ya kumuhagura iria yukite muthenya umwe tu thutha wa gutirihwo kwa mihango ya kungania mawoni ma muingi. Na thirikari kuruta mukana kuri andu aria makite nyumba cia guikara na mikawa mitito-ini ya thirikari mehariria guthama akiuga ati matuko mao makirie gukinya muthia na niguo thirikari yambiririe kuiriga na kugitira mitito ino. No korwo ningi ukinyitanira na ithuĩ kũhĩtũkĩra mũtambo witũ wa Facebook ya Kameme TV Kenya kana wakwa mũndũ kĩũmbe wa Gĩchimo Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩchimo Joseph 1 na ningĩ no tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe mwatheri na njĩra ya ciĩko hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ etagwo Wagaki wa Muthoni. Tukiambĩrĩria rĩendekithia rĩa kanja ya igeranio ya NEC kwenda atĩ maratathi magĩragwo kuma ceceni maita merĩ rĩtũngĩtio ũregani mũnene nĩ ambunge na kũrĩa maugĩte atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka icigo-inĩ imwe cia bũrũri marĩa mangĩ meyumĩririe thĩinĩ wa cikaro cia mbunge nĩ ũnyihu wa kĩgĩna thĩinĩ wa mathukuru, waici wa igeranio gatagatĩ ka maũndũ mangĩ gũkũ ambunge makĩendekithia minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu akorwo gĩkinyia mbere ya mbunge nĩgetha gũcokia imwe cia ciũria ici. Muthenya wa ira niguo practicals cia kigeranio gĩa KCSE irambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ na ciũgeranio cia KCPE na KPSEA gĩtanywo gũkambĩrĩria tarĩki 30 kiumia gĩũkĩte. No ona kanja ya igeranio NEC hamwe na ministry ya gĩthomo gũkinyĩrĩria nĩ marĩrĩire mĩbango ya gũtigĩrĩra igeranio ici nĩ ciathiĩ na mbere hatarĩ mĩhĩnga o yothe. Bunge ya bũrũri nĩ yonanĩtie kwaga kũiganĩra na mamwe ma mendekithia ma kanja ya igeranio NEC. NEC nĩ ĩrĩga kwendekithia maratathi marĩa arutwo maraikarĩra magĩragwo maita merĩ arĩ njĩra ya kũng'ethanĩra na wĩici wa igeranio rĩrĩa rĩrĩendekithia rĩtanaiyũkio nĩ amwe a ambunge. Not practical, and the NEC and the minister and the whole education fraternity have to retract and revisit this issue within the shortest time possible and supervise the exam that it is done without cheating but in a practical manner. How can the exam be taken from Lokori to Kapedo, then back in the afternoon? How many hours? And the journey is a journey of 7 hours. And the possibility that the exams, if they have to be done in the morning, returned to the sub-county headquarters and picked for the afternoon, this might pose a very major challenge, Mr. Speaker. Mũmbunge wa Kathiani Robert Mbui nĩ wotamanirie ndereti ĩno akiuga mathĩna ma mathukuru mamwe gũkorwo maraihanĩrĩire na ceceni cia kũiga maratathi, mbura, icigo imwe gũkorwo igũmĩirwo nĩ itoi cia wĩici wa mahiũ nĩ mamwe ma marĩa mangĩhotomia gũkinyanĩra kwa rĩendekithia rĩrĩ. What happens that the trips will actually be double. That means the cost of transportation of exams will double. As the ministry provided that kind of money, Mr. Speaker. Some of these areas that are very difficult are bandit invested, as you say. Mr. Speaker, as we even talk now in some school, Kabindasun, bandits are actually marooned GSU officers. The security forces are more insecure than the citizens. What about the students? Because even giving one person who is a manager to have or to get hold of this exam with a border man alone, I don't think that the exams will be really fair. Ndetwekonie wĩici wa igeranio arĩ ũndũ wa mbunge mendekithĩtie kanja ya igeranio na ministry ya gĩthomo ĩbatiĩ kũng'ethanĩra naguo kaimana makĩendekithia minister wa gĩthomo bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu ekinye mbere ya mbunge ya bũrũri nĩguo gũtarĩria mũbango wa kũnina wĩici wa igeranio. The Honorable CS for Education be given time to come to this house before we close so that he gives confidence to these members and Kenyans that exams will be clean. Otherwise, we shall have the same case we had last time when one school got all the A's and others got nothing. This is shameful. It is the high time Kenya National Examination Council actually woke up and it became serious and they took the issues of examinations very seriously.
Oho horo wa mathukuru kwaga guthukirwo kigina kiganu no wirikanire kuhotomia mibango ya igeranio. Kamite ya mwanya area ya murirwo kurora na kuroga mutaratara wa CBC igiukirirwo ni gukorwo itategemanĩtie riboti yayo mbere ya bunge gukinyaniria na riu. We must work together on this to ensure that we flush out the culprits in NEC that are making the situation unbearable for the children of Kenya. The center of all this is also lack of money in the schools, because the practicals require money and there's no money in the schools. The last tranche to be sent was long time ago. Haya kuri arutwo riothe makambĩrĩria kĩgeranio na arĩa mambĩrĩirie kwa ndagĩka ĩno tũgakĩmendera ũhotani ta Television ya Kameme TV. Gavana wa Meru ũrĩa wĩkaine ta Kawĩra Mwangaza nĩ agĩkinyia mbere ya bunge ya kaunti ĩyo anĩgetha gwĩtetera thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa ũtengemanĩtio wa kũmũhagũra. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ wakiri wake Danstan Omari na kũrĩ speaker wa bunge ya kaunti ĩno ya Meru na kũrĩa ekĩrĩte mũkonde we nĩwe ũgatetera Kawĩra. Gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza ni atanyĩtwo gũgacemania maitho kwa maitho na arũgamĩrĩria wodi bunge-inĩ ya kaunti ĩyo arĩa mehĩtĩte kũmũhagũra rĩrĩa agĩkinyia bunge-inĩ ĩyo gwĩtetera mũthenya wa rũciũ. There is notice of proposed motion together with the exhibits. O nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ wakiri Danstan Omari akĩmenyithia speaker wa bunge ĩyo atĩ nĩwe Kawĩra amũrĩte ta wakiri wake kũng'ethanĩra na thitango iria imũkũrĩire maitho mbere ya bunge ĩyo. Kiumia kĩhĩtũku bunge ĩyo nĩ yandĩkĩire Kawĩra marũa ekinyie mbere yayo gũcokia ciũria cia nĩkĩ kĩngĩgiria mamũinũkie na kũringana na gatiba ya bũrũri kũrĩa no nginyagia gavana heo mweke wa gwĩtetera mbere ya ndereti ya kũmũhagũra yarĩrĩirio thĩinĩ wa bunge. Hamwe na maũndũ marĩa Kawĩra athitangĩirwo nĩ kũhũthĩra wabici ũru ũndũ ũmwe na indo cia mũingĩ, kwandĩka andũ wĩra ategũkuruhania kamĩtĩ ya wandĩkani ya kaunti ĩyo hamwe na kwandĩka andũ a nyũmba yake wĩra. O Kawĩra arerĩkana nĩ akoretwo akĩagĩra kĩene bunge ya kaunti ĩyo kũrĩa akoretwo akĩgiria maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ yake mekinyie mbere ya kamĩtĩ cia bunge gũcokia ciũria. Maya mokĩte thutha wa bunge ĩyo gũtabania mĩcemanio ya kũrogota mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wa kũhagũra gavana Kawĩra, mĩcemanio ĩrĩa ĩratabanirio sub-county-inĩ ciothe kenda mũthenya wa ira. Na nimesema mama aende kwa sababu barabara za kwetu asipitiki. Kazi yake ni okorea kang'ombe kamoja the whole constituency. Kwa hivyo mama kuna mwingine kama mama amefanya kazi, ametengeneza barabara, ameelimisha watoto. Gavana ni mama, hakuna mwingine kama mama. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ gavana Kawĩra arekora kĩgeri-inĩ gĩa kũinũkio thutha wa kũhonokio nĩ bunge ya Senate mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Haya na tũgĩthiĩ na mbere thutha wa thikũ igĩrĩ cia kamĩtĩ ya ũiguano kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru cia gũcirĩra riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ĩno, rĩu kamĩtĩ ĩno ĩgũcokia cikaro ciayo Bomas gũkũ Nairobi na kũrĩa megũkorwo na cikaro na ataaramu a maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri nĩguo makorwo magĩthugunda njĩra citiganĩte cia gũteithĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza kũng'ethanĩra na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. No na gũkĩhana oro ũguo mĩena yerĩ ĩrekũĩrwo kwaga gũkorwo maiguithanĩirie kuona kiumia kĩhĩtũku Azimio nĩ makorirwo makiruta mukana wa kwaga gwĩkĩra kĩrore riboti ya mũthia kũgĩkinya atĩ njĩra cia kwaũra Mũkenya ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩ citigũkorwo ciguithanĩirio. Thutha wa thikũ igĩrĩ cia kamĩtĩ ya ũiguano ĩkĩambĩrĩria kwandĩka riboti ya mũthia Naivasha, rĩu cikaro ici igacoka gĩikaro-inĩ kĩa Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa kĩrĩa kĩroneka tarĩ kwaga kũiguithanĩria igũrũ rĩa agenda ya kwaũra Wanjikũ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ta ũrĩa Azimio makoretwo makĩendekithia. We shall be reconvening next week on Tuesday 31st and Wednesday 1st at the Bomas of Kenya to meet with designated interested parties on the question of the cost of living. As we indicated yesterday, we have not concluded our discussions on the matter of the cost of living. It is one of the very heavy matters before us and a matter that has been of great concern to the people of Kenya in relation to the high and escalating cost of living.
and therefore we want to give it all the attention due to it. Kamite no rwigathikire agenda ino keriga kiumia giukite nyagia gatano haha miena eri gikira kirore marua ma kunyita ugeni ataramu wa maundu mege maina na mathabu na bajeti o ndumwe na utonga wa bururi. Today Kimani and I have signed letters of invitation to the people we consider important who are going to help us crack this matter of the high cost of living during the round table discussions on Tuesday and Wednesday next week. Kiumia kihituku kaunti-ini ya Kajiado ngwatanĩro ya Azimio nĩ yaugire ndĩgekĩra kĩro riboti ĩtarati ithuramo Kenya kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa amwe ya ateti ya Kenya Kwanza mataũrĩte ta ihĩngĩca cia kũharagania mĩario. Wakienda kuandika report bila report sahihi ya kupunguza gharama ya maisha, hiyo haitakuwa report yetu sisi wa Kenya. Your job is to criticize government constructively. Please, the opposition leaders, embark on that role. Muache vitisho. Kama mnataka kujiondoa kwa hiyo mazungumzo, sisi hata hatuko. Mnajiondoa kwa nini na sisi hata hatuko? Kama mnatembea mtembee mkinyamaza. Muache kutisha wa Kenya kila siku. Hiyo mazungumzo hata hatuitaki. Omothe kamite no icirire mitaratara ya kugitira wiyathi wa ciama cia kiuteti ona bunge kunyorokia thirikari cia matura na uigananu wa kinduriri mieke-ini ya thirikari. Riboti ya muthia ikaharirio gatagati ga tariki 13 na tariki 17 mweri-ini turorete, na thutha ucio riboti iyo etemanio bunge-ini niguo icirirwo. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Na riboti ya Mwaura wa Ndung'u na ya kamite ya wĩiguano tukuona nĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩruga tũngĩgakinya mũthia kiumia gĩkĩ. Twambe twĩkĩrie oro hanini ngũthũke kũrĩa thoko ndacokereria tũthiĩ na mbere. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na hatiri ndo tagaja na ni ngathie na mbere gukurehera o uria tuguthagathagiire muthenya wa umuthi ndakunyita ugeni o ringi.
Abunge nĩ mathingatĩte ministry ya gĩthomo gũkorwo ĩkĩgathĩka watho wa kũramata wendia wa uniform thĩinĩ wa mathukuru na nĩguo kũhe aciari kanya ga kũgũra kana gũtumithia uniform cia arutwo ao kũrĩa mũndũ ekwenda na nĩ kũringana na mũhuko wake. Hingo ya gĩikaro na kamĩtĩ ya kũrutithia wĩra mendekithia matiganĩte thĩinĩ wa bunge, Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ atarĩirie atĩ thirikari nĩ ĩrutĩte mwerekera kũrĩa arũgamĩrĩri a mathukuru ĩkĩruta mũkana wa wendia wa uniform thĩinĩ wa mathukuru. Meri enana thutha wa ministry ya gĩthomo gwathwo nĩ bunge kũgathĩka watho wa kũramata thogora na wendia wa uniform mathukuru-inĩ, gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩtacũkĩtio. Ndereti ĩno yatwarĩtwo thĩinĩ wa bunge nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba, ũrĩa wonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩrekururia gũtacũkia ikinya arĩ o meri 3 tu mbere ya aciari kwambĩrĩria kũingĩria arutwo thukuru mwaka ũkĩte. In January, schools are supposed to be opening for the fresh terms. And this issue is a pain to many parents. It's a pain to many parents and even us as lawmakers. Hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kũrutithia wĩra mendekithia matiganĩte ma bunge, Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ atarĩirie atĩ ministry ya gĩthomo nĩ yaheanire mwerekera kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru na kũruta mũkana atĩ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kwenderia aciari uniform. And the sub-county directors are very clear instructions because that is of the National Assembly. Kũringana na abunge, ũyũ tiguo warĩ watho ũrĩa waheanĩtwo nĩ bunge na aciari marĩ ũgwati-inĩ wa gũgakungĩrio wara o rĩngĩ angĩkorwo ministry ya gĩthomo ndĩkũgathĩka watho, makiuga hau kabere ministry ĩno ĩkoretwo ĩkĩheana mĩerekera ĩrĩa ĩtarũmagĩrĩrwo. Sakiure waratwĩra thondekete rĩ, niĩ ndirĩ ndamĩona, ndamĩiguĩra gũkũ. Mũciari ũrĩa wothe ũranjigua rĩ, onake ndigwĩcia nĩonete sakiura ĩyo. Ũguo nĩ kuonania Januari mũciari ona ndamũtetera no akenderio uniform goro, no agatũmwo matuka-inĩ marĩa mohĩndĩ athiĩ akagũre uniform, na headmaster na principals no makahũra biacara ya uniform. Wa Mũcoba augĩte kwaya gũkorwo onjoria megatũ a thogora ĩno nĩo marathingĩrĩria thirikari gũcerithĩria mogarũrũku maya, akiuga a Kenya a kĩrathi gĩa thĩ nĩo marathiĩ na mbere kũhatĩrĩrĩka kĩwonjoria. Arĩa mendagia uniform acio makoragwo mena matuka manene mohĩndĩ na arĩa angĩ itonga nene iria ng'ũ nĩ makoretwo magĩka campaign nene mũno gũtigĩrĩra motion wakwa ndũnatuĩka watho. Hamwe na mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ kũgathĩka thogora ũmwe wa uniform bũrũri-inĩ na thirikari kũhanania uniform cia arutwo kũringana na ngathĩ ciao cia mathomo, mendekithia marĩa Machogu augĩte maya kwaga gũkinyanĩra kũringana na ũndũire wa thukuru imwe bũrũri-inĩ. It is not fair tuhũthagĩre mbeca nyingĩ mũno gũthomithia andũ mapolitekniki magatuĩka mateira no gũtirĩ wĩra na nĩ thirikari ĩhingĩte. We do with these schools which it is actual tradition. If you tell them from grey to black, they will tell you no, it is a tradition of this school. Kwa ihinda rĩrĩ, kamĩtĩ ĩno nĩ yathĩte Minister wa gĩthomo gũcabithia werũ mwerekera kũrĩ arũgamĩrĩri a thukuru ũkoniĩ mũkana wa wendia wa uniform mathukuru-inĩ na gũtigĩrĩra mwerekero ũyũ nĩ wakinyĩra anyiti itemi othe arĩ hamwe na aciari. Erwo acoke athiĩ athondeke policy na policy ĩyo ĩtangathwo Kenya ng'ima, ĩkĩrwo mabuku-inĩ ma watho ma ministry ya gĩthomo nĩgetha ũhoro ũcio wa gũtuĩkaga atĩ thũgũrĩ ya uniform ĩratongia arutani ĩtigwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũrwa. Aya tũgĩtigana na ciĩgiĩ gĩthomo tũmũrĩke ndeto ĩngĩ rĩrĩ tũkuhĩrĩirie mambura ma thigũkũ. Thundu ya athuri a kĩama nĩ meranĩire atĩ nĩ meharĩirie wega gũtabania irua rĩa imwana mweri-inĩ twerekeire wa 11 na makĩaria na andĩki a mohoro kũrĩa megũtongoretio nĩ mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ. Maugĩte atĩ irua rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno makĩria kũrĩ ciana ici kuona nĩ megũkorwo makĩamũkĩra motaro kuma kũrĩ athuri igũrũ rĩa ũrĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩikara ihinda-inĩ rĩrĩ. Ningĩ athuri nĩ meranĩire kũnyitĩrĩra ciana iria ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa etehotete nĩguo mahote gũkinyanĩria ihoto ciao cia kũgimara.
meharĩrĩria ma irua rĩa imwana kũringana na ũndũire wa Ũgĩkũyũ no hĩndĩ manyitĩte thing'a ndundu ya athuri a kĩama kĩama makĩharĩria nĩ ũndũ wa gũtabania mĩhang'o ĩno. Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, Thiong'o wa Gĩtaũ ũrĩa nĩ mũthamaki kĩama-inĩ gĩkĩ augĩte irua rĩa imwana kũgerera ũndũire rĩkoragwo na ũguni mũnene kũrĩ ciana kumana na motaro marĩa mamũkagĩra kuma kũrĩ athuri. Rĩu nĩmetĩkĩrĩte gũtirĩ andũ mateharĩirie, ona ta mũthenya wa Juma nĩ twarĩ kũhingũra gĩtuo kĩngĩ gĩa kũruithĩria ciana kũrĩa mwena wa Gatũndũ North, twĩna mheshimiwa patron witũ Bwana Nyanja. Na kuona kũrĩ na aciari magũmĩirwo nĩ ũkĩa na matirĩ na ũhoti wa gũtwara ciana ciao ikagimare, ona thengia wa gũkorwo makinyĩtie mĩaka ya kũgimara, athuri aya maugĩte nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩria ciana ici. Ndeto ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ patron wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kiambu George Nyanja. Nĩ tũkwenda mwana ũcio wa mũthĩni ndakae gũcererwo nĩ kũruithio atĩ tondũ ndarĩ na irĩhi ndangĩhota, nyina kana ithe matingĩhota. Aciari nĩ mathingatĩtwo kũmenyerera ciana ciao makĩria rĩu marĩ rũtha rwa ihinda iraya kuma thukuru-inĩ. Aciari nĩ tweherire thĩinĩ wa kũrora ciana citũ, na rĩu nĩ tũkwenda moe jukumu ĩyo, mwana arorwo kuma mũnyinyi. Ihinda-inĩ rĩu athuri aya nĩ meranĩire kũnyita mbaru mbara ya kũrana na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie ĩrĩa maugĩte nĩ ĩrananga mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Mĩtugo ĩrĩa araheo nĩ ya kũnyua njohi, kũnyua bangi na mĩtugo mĩingĩ mũno ya waganu. Nĩ twarorire tũrĩ athuri a itũra na tũkĩona nĩ twagĩrĩire athuri macokerere wĩra ũrĩa warĩ wao wa kũruithia ciana cia ihĩĩ. Na koguo nĩ tũranyitanĩra mbaru na policy ĩyo ya thirikari na mwĩto ũcio metanĩte wa kũnina njohi na ndawa cia kũrebia. No morĩtie aruna ao manine ũtiganu ũrĩa marĩ naguo wĩgiĩ ũtongoria wa kĩama gĩkĩ, kuona othe mararuta wĩra marĩ na itanya rĩmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ andũ arĩa othe makĩte mĩciĩ yao ya gũikara ona kana mĩkawa mĩtitũ-inĩ, ikiuga atĩ matukũ mao nĩ makirie gũkinya mũthia, na mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya, kũrĩa augĩte atĩ mĩũngũrũrio ya kũhamũrithia arĩa othe makoretwo makĩananga mĩtitũ ndĩgũtigithio nginyanagia mĩtitũ yothe ĩkorwo ĩkĩirigwo. Tuya ekwaragia mũthenya wa ũmũthĩ arĩ kũrĩa kambĩ-inĩ ya jeshi ya GSU mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Thirikari nĩ yanĩrĩire kũgathĩka mawatho na mĩtaratara ya kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie, itanya harĩ gũcokia riri wa tene ũrĩa bũrũri wa Kenya wetĩagĩra. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria ũhandi wa mĩtĩ mirioni 500 kambĩ-inĩ ya GSU mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, mĩtĩ ĩrĩa thirikari ĩbangĩte kũhanda ihinda-inĩ rĩa mbura nini kĩmera-inĩ gĩkĩ, nĩkuo minista wa mĩtitũ na ũcenjia wa rĩera Soipan Tuya yanĩrĩire mbara ĩno, akiuga nĩ njĩra ya gũthara bũrũri kumana na mwanangĩko. Climate change comes second to terrorism, and we must therefore step in with the required magnitude of effort to make sure that we combat climate change. Arĩa matuĩte mĩtitũ ta gĩtumĩro kĩa onjoria kana cikaro morĩtio kwambia kwĩitũrũra matanahithũkĩrwo, thirikari ĩkiuga ndĩgwĩtĩkĩria ũthũkangia wa mĩtitũ gũthiĩ na mbere, kuona nĩ mũthingi mũnene harĩ kũgucia mbura ĩrĩa ĩcokaga kũhe bũrũri kĩmera na kũninĩra Kenya ng'aragu. We are getting reports from every corner of the country of people who have decided that the forests are available for their business enterprises, where they are building hotels, building their homes, and establishing farms. I just want to really emphasize to Kenyans that our forests are out of bounds, and we are going to be very, very stern in terms of
ensuring that we are at the same level of valuing our environment and our ecosystem. Honge itiganite cia thirikari ni cibangitwo kwambika miungururi ya kuhamurithia aria mahobaniirie mitito tuyoho akiuga ni mekwambika mihango ya kuiriga mitito kaimana akihoya Kenya gwitikira kumenyerera maria maturigicĩirie niguo kugitira rucio rwao. Have prioritized the fencing of our forests. So we are going to make sure everybody is out who is in the forest, because you are in the wrong place. And we are working closely with our partners across the board to prioritize the fencing of our ecosystems. And as we fence, we step in and populate them with trees as we continue with the other exercises. Uhadi wa miti milioni 500 kimera-ini kia burani ni ugairwo honge itiganite cia githirikari kaunti ciothe 47 igithukirwo igirĩrĩki munene. Minister wa maria maturigicĩirie kaunti-ini ya Kiambu Daniel Kuria akiuga Kiambu ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari. And we have started marking of our riparian. We have given a water company targets that he must conserve and protect more than 10 to 20 kilometers of river that they are using water from. So that is a very important aspect that we are doing. MCA wa Murera Gatha wa Birikuri Ruguru Yohanekeire ahoete thirikari guteithia hari kugitira demu 6 wadi-ini yake akiigweta taja nene hari kugitira maria maturigicĩirie. Oho akihoya Kenya gwitikira kuyukia unduire wa kuhanda na kugitira miti. Kama tunaweza kuwa na nasari hapa ile inaweza saidia watu hapa, isaidie watu hapa GSU na isaidie community, ili tuwe tumepata source ya kupata miche ya kupanda, tunaweza furahia sana. Hadu-ini ya Kameme TV kuma kabine ya GSU Juja kaunti-ini ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Aya na Ndung'u no gukorwo gituitheraniria mohoro matũra-inĩ. Mũrĩrĩ wa Kameme TV nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda wega thaa 3 mũgũkorwo na mũmbi wa Chege. Kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gĩcimo, tũgũteithanagia na Wagagu wa Mũthoni. Waheri. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.